Hĩndĩ ciothe taũni ona ĩngĩkũra na njĩra ĩhana atĩa, kũgĩe na ũingĩ wa andũ, biacara ikunũke na andũ maitũrũre kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ, gũtarĩ na thayũ na ũgitĩri wa kũigana no wĩra wa mana, amu itũra rĩgarũrũkaga na kũingĩrwo nĩ nduma, na gĩkĩ nĩkĩo kĩande kĩrĩa kĩrarĩrĩrwo nĩ jeshi ya nduthi mwena wa Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru rĩu, ũkui wa nduthi matũũra-inĩ ma Kĩamariga, Karatina, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkoretwo ũrĩ ũhoro mũritũ kũrĩ jeshi ya nduthi. Mambĩrĩirio gũcemwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twanjĩrĩirie kũmagera ngero na kũiya nduthi ciao, no harĩa ikinyĩte ũmũthĩ ũyũ, nduthi Kĩamariga iraiywo nĩ eki naĩ methaĩte na mĩcinga, ngero ĩrĩa icũngĩrĩirie ikuũ na njũragano kũrĩ atwarithia mwena ũyũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrucia andũ 9 thĩinĩ wa itũũra rĩa Mathĩra. Andũ arĩa makoretwo magĩkomborwo nĩ athii magathiĩ makahijackwo nduthi ciao ikaiywo na makoragwo. Rĩu ũngĩcoka ũringanĩre na andũ arĩa nduthi ciao cikoretwo ikĩiywo na andũ magakorwo makĩhonoka nĩ nduthi makĩria ya 30 thĩinĩ wa Mathĩra mĩaka ĩyo. Kũthũkia ũhoro mũno mũndũ araiywo, mũndũ aratunywo nduthi na akoragwo na tũkamaka mũno tondũ rĩu nginya mũragĩro wa mũndũ aroragwo ti kũhũrwo kahiũ kana ũgatemwo na banga nĩ bunduki. Tũgakĩrigwo rĩu kaĩ nduthi ingĩgĩte bata atĩ ici iraiywo nginya na bunduki. Nduthi yakwa yaiyirwo wa ĩrĩ, yaiyirwo wa ĩrĩ mburoti gwitũ ũtukũ kwĩ wa ĩrĩ, yarĩ KMCF 184 K. Kũringana na atwarithia, hakuhĩ o mweri gũtiraga kũiywo nduthi 5, na thutha wa ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi, nyingĩ cia nduthi ici ikoragwo irĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩhĩrwo. Ũũ nĩ kuga ene cio macionete na njĩra ya ngombo mathũkũme macirĩhe. Demand ya nduthi ĩ igũrũ mũno. O ta rĩu nduthi iria tũhũthagĩra gũkũ mũno nĩ Captain na Tiger, na nduthi ĩyo kahinda karĩa ciokaga tene, nduthi ĩyo yaumaga kuma ngiri 60 na 70. Ũmũthĩ ũyũ nduthi ĩyo nĩ ĩkinyĩtie thogora wa ngiri igana rĩa 40. Koguo ona gũkorwo nduthi ciĩ thogora wĩ igũrũ, no kĩndũ kĩmwe nakĩo gĩcũngĩrĩire gũkorwo nduthi cikĩiywo. Mbere-inĩ ĩyo ũici wa nduthi ndũraingĩhĩte gũkũ, no kuma nduthi cianjia gũkombithio nĩ kambuni rĩ, ũici wa nduthi nĩ ũingĩhĩte mũno. Kaingĩ kaingĩ gũkũ ũici wa nduthi andũ aya tũraigua maraiya nduthi rĩ, ndũngĩmamenya tondũ kwatuĩka nĩ andũ a nduthi, no ti andũ a nduthi. Ngero ici iria kaingĩ ihanĩkaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ itigĩte bamĩrĩ nyingĩ igĩcakaya ikuũ cia endwa ao, na harĩa ikinyĩte rĩu atwarithia marenda ũgitĩri. Tũkoria thirikari nĩ tũrorere handũ hau tũtige gũthika andũ anini. Niĩ ndĩ kibikibi-inĩ mĩaka 12 rĩu tũkinyĩte handũ nginya kũgĩa guoya atĩ ndũngĩkinyia thaa 1 gũkũ ũgĩethera ciana ciaku. Twĩ principle ĩmwe twĩtĩkĩtie atĩ tũtikewere sheria moko-inĩ, twĩna ũhoti wa kwĩyoera sheria moko-inĩ, no na ithuĩ nĩ tũrabuata thirikari ũrĩa ĩratwĩra atĩ tũrekererie thirikari kana borithi mahote kũnina thĩna ũyũ wa nduthi. Kũrerĩkana thogora wa igũrũ wa nduthi nĩ ũndũ wa mbere ũcũngĩrĩirie kũgĩa na ũici wa mahinda kwa mahinda. Atwarithia makiuga kwaya gũkorwo kũrĩ na thoko nene ya nduthi cia kũiywo ĩrĩa matarĩ mona ona kana kũigua kũrĩa ĩkoragwo, no kĩrĩa moĩ nĩ atĩ kũrĩ na irima rĩrĩa nduthi ciao cierekagĩrio. Meciria makwa ndamarora nĩ ndĩrona atĩ kĩrĩa kĩratũma nduthi ciywo nĩ atĩ nĩ kũrĩ na thoko handũ, thoko ĩrĩa ithuĩ andũ a nduthi tũtoĩ harĩa ĩrĩ, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ honge cia ũgitĩri na mũtrainĩre ũrĩa matrainĩtwo matiagĩrĩire gũkorwo mathiĩte ihinda iraihu ũguo matarĩ maramenya kũrĩa thoko cia nduthi iria iraiywo irĩ. Kahinda karĩ ho nduthi rĩrĩa ciokaga ta rĩu nduthi rĩrĩa twagũraga nduthi kahinda kau karĩ ho nduthi twagũraga ngiri 70 na 60 na 80 ĩgĩte goro mũno, no thaa ici ngiri irauma ngiri igana rĩa nduthi irauma ngiri igana rĩa 40 koguo ngona gũkorwo na nduthi ĩna goro ũguo no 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 gĩtũmi nĩ gĩtũmi gĩgũtũma nduthi cikorwo cikĩiywo. Mĩeri 6 mĩthiru andũ ana nĩmoragĩtwo na nduthi ikaiywo mwena ũyũ wa ica ikuhĩ arĩ mũndũrũme wa mĩaka 24 ũrĩa woragirwo kilomita 1 kuma harĩa oire mũthii taũni-inĩ nini ya Kĩamariga, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ mũmũgeri ngero ndarĩ yamenyekana. Ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ tũrarucire mũmemba ũmwe wa hakwa na nĩ kĩeha kĩnene mũno kũruci mũmemba mũrakua nake hau, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makoragwo nĩ a haraiharaihu, rĩu tũkinyĩte gũkoragwo nginya harĩa tũrĩ, koguo tuge twĩna kĩeha mũno. Thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrute magũrũ ngũnia tondũ ona to Mathĩra maũndũ maya makoretwo makĩrĩirie mũno, ũici wa nduthi ũkoretwo kuo bũrũri wothe. Rĩu jeshi ĩno ya nduthi ĩrauga wĩra wayo nĩ ũthũkĩte mũno na ndĩrĩ na gwa kũrĩra. na kĩrĩa marenda no honge cia ũgitĩri ĩmahe ũgitĩri wa kũigana na thirikari ĩhe ũritũ makaya mayo ta ũrĩa ĩthĩngĩcĩire mabata mangĩ ma bũrũri. Uko mambura ta maya rĩ, nĩ ũraigua andũ makĩrwo mothi moe kura nĩ ateti, no ithuĩ kĩ security twamera moke kĩ security rĩ, ithuĩ tũtiramo, no nĩ maroka magatũiguithia tũgũthiĩ kuoya kura. Ũngĩthiĩ kuoya kura atĩ na andũ no maroragwo, kaĩ ũgagĩcagũrwo nĩ andũ akuũ? Eh? Ingĩũrio hakwa ingiuga thirikari ĩgerie ĩrĩa mũno ĩngĩhota gwethana na andũ aya tondũ andũ makinyĩte makinyĩte gũtuĩka marĩiyaga nduthi na mĩcinga rĩ, handũ hau hatiroka wega. Rĩrĩa twathiĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri twamahe mathĩna maitũ, matũheaga o mwĩhoko wa kũhota gũ crash cartel ici irahutania na ũhoro wa ũici ũyũ wa nduthi. Mwaka mũthiru atwarithia a nduthi marutũrũrire mwĩkwĩrwo ũmwe thibitarĩ-inĩ kũrĩa akometio akĩrigitwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ na macokire makĩmũragĩra nja wa thibitarĩ makiuga ekwĩrwo aya manyitwo mũtaratara wa kĩhoto ũcokaga kuoya ihinda iraya. Tũkoria ona we ũragĩtũiya nduthi ona ti kaba ũgĩthiĩ na nduthi ũtigane na muoyo wa mũndũ. Nduthi nĩ ĩgwethwo no muoyo wa ũria kĩ? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.